Andũ a famĩlĩ yake makoretwo makĩmũcaria kuma kiumia kĩhĩtũku na maronire mwĩrĩ wake thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. Hau nĩho ũhoro ũrombũkire atĩ akuire mũthenya wa Gatano kiumia kĩhĩtũku thutha wake kũringwo nĩ matatũ barabara-inĩ ya Landis gũkũ Nairobi. Ciana iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩcio cionirie maabitha a borithi thimũ yake na kĩbandĩ, na hau nĩho amenyekire nĩ Professor Walibora. Aciarirwo mwaka wa 1964 kaunti-inĩ ya Bungoma na akua arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 56. Mamwe ma mabuku marĩa mangĩ Professor Walibora oĩkaine namo tiga Siku Njema ĩrĩa yanathomwo thukuru-inĩ cia secondary nĩ Ndoto ya Amerika na Sikia Sauti ya Mama, Ndoto ya Almasi, Hazina Bora, Kufa Kuzikana gatagatĩ ka mangĩ. President Kenyatta nĩ ũmwe wa atongoria arĩa macakaĩte Professor Walibora, akĩmũgathĩrĩria ta mwandĩki wĩ gatũ na ũũgĩ ũrĩa anandĩka mabuku-inĩ make ũgũtũra ũririkanagwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.